Mĩhang'o ya mathomo thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Gabati mwena wa Boimani wadi-inĩ ya Gathanjĩ nĩ ĩthararire thutha wa aciari kũhithũkĩra thukuru ũcio nĩ ũndũ wa mathĩna ngũrani marĩa maũgũmĩire. Hĩndĩ ĩrĩa mũcemanio wa aciari na maabitha a gĩthomo ũgũthiaga na mbere, arutwo maumũrũrũkire kuma irathi-inĩ ciao na kwerekera barabara-inĩ ya kuma Boimani gũthiĩ Nyaururu kũrĩa makirie mwaki makĩhinyĩrĩria mateta mao maiguo. Aciari morotereirie njara na kũruta mahĩtia ũrũgamĩrĩri wa mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ndũgũ ya arutwo na arutani ĩtharare. Hendie na mahĩtia maingĩ mũno. Wa mbere ndokaga cukuru, ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Kerĩ, nĩ ũkũigua nĩ etia aciari mbeca, atĩ kwĩna arimũ arandĩka, na gũtirĩ mwarimũ arandĩka. Koguo kũrĩ subject imwe ciana citarathoma. Na nĩkĩo rĩu hakinyĩte rĩu ciana ikarakara, cikona tũtirathoma, cukuru iria ingĩ, cukuru iria ingĩ nĩ irathoma, no ithuĩ nĩ tũrĩ o thu. Rĩu ũngĩcoka wone atĩ arimũ nao matingĩraga kĩrathi rĩ, maingĩraga mũndũ enda rĩ, ciana nacio rĩu ikĩrĩ o gũkũ ikĩũrũra rĩ. Mongereire na kuga ngucanio ya arutani, aciari na arutwo nĩ ĩcũngĩrĩirie gĩthomo thukuru-inĩ ũyũ gũtharara na njĩra nene na arutwo makagĩa moimĩrĩra moru igeranio-inĩ. Mĩthomithĩrie ya arimũ Number two, nĩ tondũ ona rĩrĩa kũronwo ta kũrĩ na arimũ mekũigana mangĩthomithia subject ĩno na ĩrĩa ĩngĩ rĩ, makaga gũthomithia. Haya, gũkũ ũhoro wa kũingatana nĩ ũkoragwo ũrĩ igũrũ mũno na kũingatana gũtarĩ kĩharĩro. Kũndũ gũkũ gũtirĩ security ya ciana ona atĩa. Tondũ one, ona mwana angĩenda gũka gwĩka study thaa iria ciagĩrĩire, gũkorwo kwĩna mwarimũ kana watchman gũtirĩ. Ũguo mwana ũcio ndangĩhota gũka tene ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ gũtirĩ na security. Aciari aya mahinyĩrĩirie gũthamio kwa arutani amwe, kũmbwo werũ kwa bodi ya thukuru ũyũ, kuongererwo kwa arutani hamwe na atongoria metĩkĩre gũthondeka laboratory ya thukuru ũcio nĩguo kũgitĩra rũciũ rwa arutwo. Tũracoka tũraingĩra ũũ, tũroka harĩa, mwana mwanake ũmwe arĩ harĩa igũrũ rĩ, araugire atĩrĩrĩ, wazazi muondoke kwa shule ama tuwafurushe. Wanyita? So my point is, ona when all is said and done, kwĩna kwĩna element ya indiscipline. Eh? Kwĩna element ya indiscipline. Nĩ tũracokire tũroywo nĩ mwarimũ ũgwĩtwo Njoroge. Aratũthungũkia cukuru ĩno yothe. Gũtirĩ kĩndũ ta bulb, ciothe nĩ makonyete. Na magacoka makarutania nyamũ icio ciĩtagwo switch ciothe nĩ ngonye. Ciana nĩ irakĩenda nĩ irakĩenda mũthama na principal mehere tondũ nĩo thĩna. Ĩĩ nĩo thĩna gũkũ tondũ nĩ ithuĩ monetie nginya thĩna aciari twageria kwaria nao gũtirĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ tũrateithĩka. Tũtirĩ na rũciũ rwa ciana ona atĩa. Ona gũtuĩka matinenda kwaria na andĩki a mohoro maabitha a gĩthomo arĩa megwĩkinyĩtie gũkũ nĩmeranĩire gũthuthuria ndeto ĩno na kũrehe anja ya mathĩna maya. Thutha wa gĩcanjama gĩkĩ, mwĩhoko nĩ atĩ anyiti itemi matiganĩte nĩ magũcokanĩrĩra muoroto-inĩ wa gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire thukuru ũyũ wa Gabati. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Boimani thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.